Ũhoro mwega wauma na thome ugagĩrwo ngemi na nĩguo wamũkĩrĩtwo nĩ aikari a Kĩambugi Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ makĩamũkĩra ũrugũria wa mwako wa thukuru wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩao. Kanini na kanene magomanĩte gũkũngũĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ ĩkĩhũrwo cabi nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. No mũkĩra ũngĩ o gũkũ Kĩharũ, barabara cia itũũra rĩa Mũkangũ wadi-inĩ ya Wangũ, mĩhang'o hakuhĩ yothe ĩthararĩte, aikari magĩakia mĩaki kinyagia barabara-inĩ magĩtetia tabarĩra ĩyo ĩrarugũrĩrio Kĩambugi. Makuĩte ibandĩko ciandĩkĩtwo ciugo cia marakara na magĩtongorio nĩ MCA wao maratetia ikinya rĩa mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro makiuga athamĩtie tabarĩra ĩyo na kũmĩtwara Kĩambugi. Gwĩthondekwo kĩndũ gĩgwĩtwo gĩgwĩtwo ad hoc committee ĩrĩa yathiũrũrũkire nĩgetha ĩthiũrũke ithaka icio ci ciothe, na hĩndĩ yathiũrũkia ithaka icio cirĩ ithatũ yonire Mũkangũ nokuo kwagĩrĩire. Tekiniko ĩyo itũ nĩ tũtunyĩtwo ĩgathiĩ Gaturi. Tũcokerio thukuru itũ no ndĩgathiĩ Gaturi. No nake Nyoro arauga ndathamĩtie tabarĩra ĩyo ya wadi ya Wangũ ĩndĩ gũkoretwo na ngucanio, amwe makĩenda yakwo itũũra-inĩ rĩa Mũkangũ rĩrĩa rĩkoragwo na cukuru ũngĩ wa kothi cia moko, nao angĩ marenda cukuru ũcio wakwo handũ hangĩ wadi-inĩ ĩno ya Wangũ. Ndĩngĩakwo harĩa mũndũ akwenda nĩguo we mwene ateithĩke. Kĩharũ CDF have funded ĩbandĩte institution igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo Kĩharũ T Technical and Training Institute haha tũrĩ, ĩyo ĩngĩ nĩyo yabandĩtwo tene na yabandirwo 10 million shillings nĩ CDF, mbeca icio iri akaunti-inĩ ya CDF Nairobi. Nao andũ a Wangũ nĩ ngũmũhakikicĩra niĩ ona mangĩnyonia mũgũnda rũciũ wa ĩka icio tũrenda ithano handũ hatarĩ polytechnic tũroraga, mbeca citũ ciĩho. Ndũgamano ta ĩno nĩ ũgwati kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuona nĩ kĩremithia kĩnene na mũthia mũingĩ nĩguo ũtigagwo ũtekwamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.